no baba ni adi tu hegeria muturire muno ko rimwe ni athiaga ringi agathiaga oke muriu ndiamenyaga ni kiria njuragia kuma leke njuge kuma oke ambiriria agoka kanu mairumi irumi ona itangigweta haha na ngaigua ngoro ya coka thi muno akiruta TV akiruta electronic yothe yari nyumba akiiga hau nja akijira riu nuona ici ndirenda njuge mbungu gire mbu gwetanire kuri andu itura njuge we wi muici tondu ona hikanirie ona itaninite mweri kuma nyume ku he hindi andu magira ciringi igana rimwe ngathii ngariruta na ciringi ikumi ngatigwo na ciringi na ite ra mwiri tu ucio anyuire dawa na ndagika iyo turaria ati me thibitari twacamania akinjira ndurari wendi wake ndwari wendi wake kuhikania ni baba wa mutindikiriirie Wemwega mwiroreri wa Mururi TV na gwa Zedman Music Show ngunyite ugeni o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩũndũ gũtigĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũceretie mwena wa Nduberi kũndũ gũgwĩtwo Kĩambu kũrĩa tũracemania na mwana dada wĩ haha tũkũmũmenya makĩria tũrĩa kana we nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia kana no tũmũmenya makĩria na tũigue rũgano rwake no ngũria atĩrĩrĩ hihi nĩtũkĩte gũsubscribe channel-inĩ ĩno okorwo ũrerorera tafadhali angĩkorwo nĩtũkĩte gũsubscribe tafadhali wĩtĩkĩre gũsubscribe na ngwĩre atĩrĩrĩ ng'ano ici tũkũrehagĩra ng'ano ici nĩgetha ũtuĩke tu wa gwĩkenia no tũkũrehagĩra ng'ano ici nĩgetha ũtuĩke wa gũthoma merĩ matatũ na ũtuĩke wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ harĩa we ũrĩ tondũ kũrĩ andũ maragerera handũ haritũ na kũrĩ andũ maragerera handũ hegega gũkĩra nĩ ũndũ ũcio kenerera harĩa ũrĩ nĩgetha Ngai nake agagũtwara ngathĩ ĩrĩa wendaga kana harĩa ũriragĩria mũthenya wa rũciũ rĩu mũthenya ũmũthĩ reke tũnyitanĩrĩre na mũgeni wakwa tũtuĩke a kũmũmenya atĩ ũrĩa aciarĩirwo kũ na aumĩte kũ na maica makoretwo magĩtwara na ngate nĩgetha tũigue rũgano rwake mũgeni wakwa karibu Santi. Uhoro waku? Mwega piyo. Wee kwa marĩtwa na wĩtagwo atĩa? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Hana Nyambura wa Mwangi. Hana Nyambura wa Mwangi. Na Mwangi ti niĩ? Okay. Rĩu mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ rũgano rũrũ ũyũ ti mũrũgamo wa Mũrũri kana gwa Zedman nĩ mũrũgamo wa Hana tondũ nĩwe ũtũcarĩtie nĩgetha atuĩke wa kwĩitũrũra atuĩke wa kũhonia ngoro yake na tũtuĩke a kũmũ advice na kũmũmĩrĩria nĩgetha tũtuĩke a gũteithania ta rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ rĩu Hana rĩ ũciarĩirwo kũ ũrereirwo kũ njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Gĩthũngũri ngacoka ngekora gũkũ Kĩambu taũni o Kĩambu mwaciarwo mũrĩigana tũgaciarwo twĩ ciana inya ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ Hana nĩ mũirĩtu nĩ mũtumia kĩanjuge Hana nĩ mũtumia tondũ nĩ nyina wa twana twĩrĩ kahĩĩ kairĩtu kairĩtu nĩko gakũrũ na kahĩĩ ko kanini rĩu Hana he rũgano rũrĩa rũtũmĩte ũkorwo ũgĩtũcaria mũno nĩ rũgano rũrĩkũ rũu rũgano rwakwa nĩ rwa ũrĩa ngĩkũrĩte na mathĩna ngacoka ngakĩhikĩra o mwanake wĩna mathĩna na o rĩrĩ tũrathiĩ ta tũkũrũgama na magũrũ maitũ-rĩ baba wao ndiũĩ nĩkĩĩ kĩamũnyitĩre akĩmena o rĩmwe na makĩnyitanĩra menake abatige mwanake mwacamania na mwendana na mwahikania na mwaikarania rĩu rĩ mathĩna mambĩrĩria immediate kana nĩ mwaikaikaranga kana nĩ mwaika ihinda rĩigana atĩa mathĩna ma baba wao akĩnjuge niĩ ngatita nyendete no nĩ ageragia kũhitha mũno no niĩ ndonaga ndanyendete from the start rĩu mwanake akũhikia mwaikarania mwaikarania akũhikĩria kwao ĩĩ niĩ twacamanirie nake niĩ ndĩ hustling na akĩmenya nĩ amenyire na kana kamwe kau gakairĩtu na akĩnjĩtĩkĩra ũguo ndarĩ akĩndwara kwao tũgĩkĩmenyana na aciari na tũkĩambia mũtũrĩre hau twambia mũtũrĩre hau actually niĩ ahikĩirie gakiumbu reke njuge ũguo to niĩ ndahataga tĩri nĩ twakĩgiginyanirie o ũguo na mathĩna na mathĩna no baba wao nĩ anditũhĩgĩria mũtũrĩre mũno ko rĩmwe nĩ athiaga rĩngĩ agathiaga oke mũrĩu ndiamenyaga niĩ kĩrĩa njũragia kuma reke njuge kuma oke ambĩrĩria agoka kanu mairumi irumi ona itangĩgweta haha na ngaigua ngoro ya coka thĩ mũno no nĩ ndeyũmĩrĩirie na ngĩra Ngai andeithie tondũ muoroto wakwa warĩ mũciĩ wakwa ũrũgame baba wa arakũrũma nĩ kĩĩ na mũtikĩrĩ handũ mũhĩtanĩtie na we ndũkĩrĩ na ndũkĩrĩ mũtumia wake akũrũmĩra kĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndeyũragia mũtumia mamu wao arĩ ho mamu wao e ho
we wita mwita mwiriti ni mwara gina mamu hao wega muno nari mutu mia mwega muno nwa mwira kafufoni ala ikuruma ona wakenu mamari okungi toto wakiri jemu tutana dhama kani baga kadahikira ara kurumi raki kana kitumi ya kuruma no meru mudo ikuruma li niwe nyaga ayikonyitani ya nogu tae ayikonyitani ya na mwikirire waku waguo kana murire waku liwe okikuruma li hakise kusia kuregara kurumi raki Nyidi ya menyidi ya nyarari ile keni kwa riyama. Na niyo na gai yiguru niyo ye. Nito demu dumu hoi muno. Na actually demu hono kuna ni joe gai. Na nidamu heta giti yo kiri ya gifati eta mosiari. Niyo niye kiri ya ajura hiya ni ginyomodhi yodire dame nya. Nale ule mudhulu wa kuwaru mwole. Ali kinyo ya kaka nale duwe kaka. Niye damu. Kana kiru mwole hau. Demu ya nidaru magwe hau. Nari mwanga kiri muatari kuo kaga muira. No na keto dono fafa wa ori. Avia omo na wakiakazi la tio gani wafafa wa kora gu. Na tia malere tio gu. Duni tugo kiona toni ni mu kiri. Ni dia kona mau mege ni tio gu kiri ra. No kwa wadulu wa mbo soka iri. Ni dia doma demo soka iri. Nari ule mbo soka mu ikarani ya tia kuu. Mtigusi ya kudama kana mugu dia tena bere. Ni ule netu asira kia kudama. No twari na mathina maingi muno reke njuge uguo ni twaikaririe uguo na mathina fio tukihasol pio nginya tugikinyirira ni hindi ya atrist kuoka kanyumba kama fati tukimweherera nja twaka kanyumba kau ri mathina matiathirire tondu nyaumaga gwake agoka nginya hau twakite bado na kanu akanu ma wakenderea kunuma angiguire tukirwa kunyumba uria muthuri na mutumia muranagia cioria okaga kaingira nyumba kaingira na murango wa gaikara thi na akagwatia thigara hado keta muciari acari solution agwaga na mwena wa murio wake undu cio ngaigua wa njokia thi muno na ndeso kaiya maita maingi muno Ini hari kini dia hadu. Duh hidup ni gila kan aku agir udah nak kahih. Anu doa mana nama gila? Jadi kan aku nyoba kau daru kagana solve. Negeri ni ane gua kiago. Anak aku ni ada berapa kerja nawa agi zuri. Na gak itu ane material siari zimuno. Kuwa gini ane koyari oku. Nagi aku ini gua. Ini gua kini dia hidup. Auto kidege na nyo uwa fafa wa wake igirira agiuka. Munegena na giri ya ki? Auto wale aru mugi negena nyo mudhuri na mutumia toke hiko hitige ikaragu wa uwa. Agiuka agikora toke tukiora nyo shiuria hao. Ake enuma irumi siyare jiru muno na kejira nini ni igodhie. Mudhuri wako hedi ya nubi wa amwerire atigane na musi wake. Tosariye solution hizi wenyewe. Akihede yu wage zie. Gesidia ni kwa gira. Hede yu anani huwa mwaki waka nire muno. Todo. Desira giate tire mwana wake kado. Na kikimura dafati ukoro wake nyita huwa kwa huwa nyitire. Na ketodo no fafo wa ore ni hake muhiwire. Akiabiaru mudorazi ya gavira na irofi ya kainu kwa muze nyare. Akiabia ruginya guthia kurara muthenyo mweni ajiriria ni athie wira waja ati arithiaga agaki akaino akaikara thiku ta ithatu o muthuri riu agacoka agoka ningi kimwira no saba akagithia ogu agacoka na mathina ru ni maingi fio ona tondu aigwa ni athie wira waja ni nginya ni andu magira igana igana ngaruta na siringi 10 ngatigwa na siringi 90 Mutoriro gako imurito muno. Muthenyo mweni athire wira rucini. Agithie akinjira goka kwari kwita madi uguo. Akinjira goka ta Wednesday uguo kana hari ekuhota ngikimwira no sawa. Na nie he murata wako akwirire ni cucu wao. Ngimwira muthe ni nguthie macaka ya ndimateithirie tondu ndirathio na muthenyo no umwe. Tugitiganirira uguo. Athie ngicoka nyumba ngikiruta mawira makwa. Gisoka gigithie kukwari na macakaya. Gwi kindu ta thaa imwe-ini uguo ri akihurira thimu akinjira ni ahurirwo thimu ni baba wao nerwo kuu ndiri ndironekana ona ndiri kuo
akihurira thimwe na uru mwingi muno na akijariria uru muno ngimuro na ngwirire ni ndathi masaka yari ona kuria guthite masaka yenda kwari na mamu wa muiritu ucio ri no nguhe thimu mwari nake akijira sawe ku uri we ndero ni baba ku uthire ri we bikare kuo nike mwira no wega ni ndemu masaka yari ndathire muci tondu ndingiathire kuu gwakwa ni ona nginya ni anjerire ni ara baba wa haria tuigaga safi baba wa wathia cenjia kuburiru kuo ni baba wa wina safi na tondu ni ndoire baba wa wamenete ri uthie kumwitia safi ni njui hatingiari hega ni ngiona ndiguthie kuu ni ndathire gwitu muci na ngira na mwitu uria guthiite na mbere akijira ngiikare o ta uria muci aria ngikaribica mwana wake ngiikara kuu mucii ngiona ciana ciakwa ni iraherithika ni nguo tondu nona tukire hi na hi na tutirabangite guka guikara tondu gukwa thite macaka ni wathiite na ciana ehe ndathiite na ndahitukite ngatiga mucii hindi iyo ni kwahingitwo cukuru riu niä ndacitigä te kwä mami witå nä getha ngä inå kanyambate rä u ngä moya gatå inå ke ngä ona ciana nä iraherithäka nä nguo ngä ona hå rä re baba wao baba wa rä u wa ciana må thuri wakwa thimå akäarä ri baba wao narä a nä cabithiä ndutä re ciana nguo nini ngä må hå rä ra thimå na ngä kä mwä ra å guo akä njä ra we cabici na baba wethiä å mwä tie niä ngä eterera kahwainä gå tuka tuke nä guo ndakä oire magå rå ngä gä thiä nginya må ciä ndathiä må ciä hau bara nä marä na gathoko mendagia nä ho ndakorire mathainrå rä u akä njä ra kuburi nä ä racenjirio ä na tiniä ndä na cabi nä baba wao wä na cabi akä njä ra rä u no å mwetereire oke akå he cabi å hingå rä a å kä oe kä rä a å renda nä kä mwä ra nä cawa o hä ndä ä yo tå kä aria rä baba agä korwo nä gå ka aroka oka rä rä a nyonire rä nä kä njuge ona nä ta kå hå re ndaga kå hå ra na nä anumi rä irumi ciarä njå ru må no na nä hau bara-inä handå marä na gathoko makä te ona nä imba ciacio hau gatuka-inä nä o mamå horeririe makä må ria nä kä aranjå ria agä kä horera akä rwo anengere cabi ä kiuga ndekwo nä cabi njetere rä ahinge wä ra wake athiä rä u oke we ahingå rä re niä ngä kä ona no wega niä ndiä mbicana nake na nä må ciarä ngä gä ikå rå ka må ciä ndä mweterere thutha wa ndagä ka nini nä okire agä oke na å rå må ingä må no na oka handå anengere cabirä okire we mwenye we akä hingå rä ra må rango akä ingä ra agä ikara thä gä tä inä kama kawaida akä gwatia thigara yake akä njä raga ciugo njå ru akä njä ra nyingä re njoe ndangari icio njå kire kå ira ngä igua å ru må no no nä ndagä kä rire hinya ngä ngä ra må tumia wake nä we waiguire ciugo iria araria agä å ka akä geria kå må horeria akä njä ra niä arenda thiä kå rehwo må tumia å ngä kå u rekwo nyenda kå u ngä kä mwera no sawa ngä ngä ra kå u na kå u thä iniä rä akä rå gama akä ngä ra na ihenya mbere yakwa na akä ngwatä ria bulb ya na thä iniä niä ngä maka ndona å rä eka ngä maka ngä rå gama hau må rango-inä wa na thä iniä akä njå ria nä kä å rarågamia hau ngä ra na gå kå thä iniä woe kä rä a å roya umä å thiä ndirakwenda gå kå niä ngä remwo ngiuma ngä ikara hau nja akä ruta tv akä ruta electronic yothe yarä nyå mba akä iga hau nja akä njä ra rä u nä wona ici ndä renda njuge mbu ngugä re mbu ngwä tanä re kå rä a andå a itå ra njuge we wä må ici hä ndä ä yo rä u andå a itå ra rä u nginya me ngiri-inä rä u nä maraigua å rä a wothe aranuma me ngiri-inä niä nä ndarå gamire hau nja å guo ngä rä ra må no ngä riguo ngwä ka atä ona nguo icio ndiacioire niä ngä oya magå rå ngä åma na no aranuma no aranumä rä ria irumi ngä coka må ciä ona nguo ndiakuire ndacoka må ciä ngä he mami itå kisa kä u akä njä ra ndigane nake tå to hatä rä o å rä a ingä mwä ka to nä må ciari ciana ciakwa ikäenderera gå thä nä ka nä nguo nginya rä rä a baba waå mire rä u na kå u wä ra å cio arä
oka akihurira thimu akinjira ndi mucithi njoe kiria ndirenda kuoya ngiambata ndambata ni ndamakorire kuu riko me na mamu wao na baba wao baba wao kama kawaida nyona akiambiriria irumiria niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩrũgama hakwa nja hatiarĩ hanene harĩ ona hau tu hakuhĩ aya mũthuri wakwa rĩu nĩguo kĩrĩa akĩhingũra nyũmba agĩkĩ ahingũra akĩhingũra akĩehera agĩthiĩ athiĩ okire na baba wao makĩrũgama hau nja rĩu marĩ erĩ makĩnjĩra ndikoe kĩndũ kĩngĩ njoe tu o nguo ciakwa na cia ciana ciakwa thiĩ nyume kũu niĩ ndiakĩrĩ na thawa ici ngĩoya nguo ciakwa na ngĩgĩcoka gwitũ ndacoka gwitũ niĩ ngĩkĩona ngĩkĩiganĩra ũguo gwathiĩ na ngĩra ngai andeithie na he hinya thũkũmire ciana tondũ ndaigana gũcokia maitho na thutha ciana icio nĩ irarĩa nĩ iranyua nĩ marenda gũthoma niĩ ndirĩ wĩra mami witũ nĩ single mother onake ndarĩ na wĩra permanent onake athiaga cibarũa mũtũrĩre ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno mbũria atĩrĩrĩ kahinda gaka mũikarania na mũthuri guo-rĩ nĩ marĩ maya magũrũ magathiĩ kwanyu ũrĩa andũ mathiaga gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twĩna mbũri yanyu kana kĩ nĩ mamwĩte kwao magoka kwanyu kuona aciari aku meho mamu wanyu nĩ single mother aya nĩ marĩ moka kwanyu ona kana mũthuri waku nĩ arĩ athiĩ kwa mamu wanyu ũkiuga nĩ akũhikirie kana kĩ ndahika-rĩ ndaikara ta mĩeri ta ĩtatũ ũguo-rĩ mamu wao nĩ mathire kũngĩrĩra nguo tiga hĩndĩ ĩyo rĩ na kana gaka ndahikire nako rĩ nĩ mathire kũhe mami witũ kĩndũ kĩnini tũgĩthiĩ rĩu nake na mwanake hĩndĩ ĩno yothe maũndũ maya marekĩka rĩ ndarera gũcaria mũikare thĩ mwarie kana mwĩta mũthuri na mũtumia rĩ ona akorwo ndikĩũĩ rĩ andũ nĩ maikaraga thĩ mwakĩrana atĩrĩrĩ kũrathiĩ no nĩ ta tũngĩthondeka mũciĩ witũ tũrĩ ithuĩ rĩ we nĩ wageragia hihi kwaria na mũthuri waku gĩthemba ta kĩu hĩndĩ ĩyo arĩ na wĩra na kũu wa nja hĩndĩ ĩyo rĩu ndagirio gũkua nguo rĩ nĩ ndamũhũrĩire thimũ no he ũndũ ndanũtĩte ona tũtahĩtanĩtie ena kũu wĩra wa nja rĩ niĩ ngĩamũhũrĩire thimũ ndoyaga andress we rĩu ahũrire ũguo nĩ ndambĩte ngagĩa na nganja na kĩhiko kĩu rĩu rĩrĩa ndamwĩrire nĩ ndakĩingatwo nĩ baba wanyu na nderwo thiĩ biũ ĩ ndamwĩrire rĩu ũkwenda atĩa we rĩ ndonirie na interest ĩyo nĩ ene atĩ tũcamanie twarie kana kĩ akiririe o ũguo baba wao rĩ agĩkũruma he kĩũria ta rĩranjokeria wĩ akũrumaga nĩkĩ hasa ta rĩu ingĩ njĩ gũkũruma thaa ici rĩ nĩ ũkũmenya ona mũngĩtĩ na mũtumia wa jirani mũtumia jirani hau kana kĩ nĩ menyaga atĩrĩ tũrahĩtanĩria mũcurio kana tũrahĩtanĩria ciana kana tũrahĩtanĩria kĩ wĩ haro yaku na batha-inĩ rũrĩ yarĩ kĩ niĩ ndarora ũguo ndonaga batha-inĩ rũrĩ ndiũĩ kana nĩ njuge ũguo kana njage kuga ũguo rĩ niĩ nyonaga ta harĩ ũndũ wendaga harĩ ũndũ wendaga harĩ we ũkarega ndarĩ anjĩra no niĩ thamiri yakwa niĩ ndĩhenagia niĩ plus niĩ nĩonaga niĩ ndĩ mũndũ mwĩtigĩri ngai na nĩ njũĩ ngai mũno mami wa mwanake rĩ tondũ no akĩnjĩra mwarĩ arata nĩ mwaragia rĩ na akĩrĩ mwega harĩ we rĩ mwaria nake rĩ nĩ akwĩraga gĩtũmi nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo mũtumia ũcio rĩ nĩ atumia aya akiri na mũthuri ũcio nĩwe ũhĩtũkagia ũndũ wothe ũgwĩkĩka mũciĩ ũcio wothe naigua nginya gwitũ nĩ aroka kuga ũrĩa gũgũthiĩ kuga gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere atahĩtũkĩtie kuguo na mũtumia ũcio ndarĩ na uge thĩinĩ wa mũciĩ ũcio haro cianyu na mũthuri guo rĩ nĩ ciarĩ na ũhoro wa atĩ hihi mũthuri kana nĩ aragĩthiĩ njaĩ kana maũndũ ta macio he hĩndĩ ndonete kaũndũ thimũ-inĩ na ngekĩra wĩira nĩ ma ena ndũgũ cia na nja na niĩ ona ndiamũririe ngĩkira ũguo njetereire nyone kana no agĩcenjie no gwathire gũthũkĩte na rĩrĩa twarĩ harĩa kanyũmba-inĩ karĩa ndakwĩra rĩ arĩ mũndũ mwega mũno no rĩu thaa ici twambĩrĩria kwambarara hanini agĩthũka biũ niĩ ndakwĩra nginya he hĩndĩ andũmagĩra ciringi igana rĩmwe ngathiĩ ngarĩruta na ciringi ikũmi ngatigwo na ciringi na ite rĩu rĩ haya nĩ magĩũkire mwagĩtigana na mũthuri ũyũ gũgũcoka gũthiĩ atĩa nĩ akũhikania ĩ we nĩ ũkũhika ĩ kana mũgũikara atĩa
ni to atigana ri ni ndonire muturire ni murito muno mucie ngicaria handu ngithia kuonaga siringi kanini ngihote kurera twana tuto na gutethia mami witu naigua enyo baya gukomborana ni singo na twina twana twiri tunini are mezu wako are mezu wako mario sukuru bado ni ndathire ngiona handu wira gifarua handu ndithia ngainuka ritari mwe wiki ni ndathire na ngiona ni hega ni harandeithia na gutuika mwana wakwa ni athinikaga muno ni guthii rucini tene gukora ringi gutari mundu no ndonire no nginya nginyita wira ucio tondu ndiri na otherwise ni ngikiruta wira ndu tutiraraniria nao jikarete ta mieri itatu kuma tutiganeri muthenya umwe ngikora ni akuhuragira ndona missed call yake ni ngiatindanĩrĩire tondũ nderĩte ngai niĩ anjeheranie na bamĩrĩ ĩyo biũ mwĩkinya kahwainĩ-inĩ ringĩ rĩ akĩhũra rĩngĩ ngiuga tondũ ndiramenya nĩkĩ arauga rĩ reke ndĩmĩoe tu ngĩoya thimũ akĩnjĩra rĩu hana rĩ nĩ ndĩrenda twaranĩrie tondũ nĩ nginyĩte handũ nganoga nĩ mũtũrĩre ũcio wa gũikara ũru ũcio araikara mũthuri wakwa no ruko ngitagatiine ri ni ni ndakoretwo before nyumite mucie ngathie wira ri ni ndamenyete ni ahikanitie tondu ona ahikanirie ona itaninite mweri kuma nyume ku kijira ehe we ni tusamani wa be uthikiririo ria ndi ngwenda gukwira ni ru ni ngigoro engi gicoka ngiona ndingithura ciana ciako irero ni baba wao na ndingithura muturire uyu ndiraikara uhutha huthe ngikimwira no wega ni tugucamania muthenya ni wagikiire tugicemania tosamani akenjira ndurari wendi wake ndwari wendi wake kuhikania ni baba wa mutindikiriirie na akenjira ni ahikanirie akihikia mwiritu muikamba na ndarakenio ni uhoro ucio na ni ageretie kuingata mwiritu uyu na ni araregera kuo ona ni aramwira ni muritu ni ngikimwira riu ri mwana we ni angikorwo ni muritu me kwanyu ri ndi kwenda ngai akanjuria kiuria mwana ucio angiona uru na nie tondu ngai ni ahire kuiganira ri wethie wikane na mutumia waku akinjira saguti guthie uguo ngikinjira to ni ngeretie kumuingata baba ndarenda athie ri baba nuo munyitite ri weke na beno yake ungimuhurira umwire we niwe wari mutumia waku ri umwire ni urenda gucoka mucii ri niguona te gukuigua nie ndeta mutumia urenda mucii wake urugamie uringi ri nie ngioya na mbeo ni kundumira ndumire andumira ri kwari gathaini ka hwaini ngimwira ndikuhura thimu utuku ngahura thimu rucio rucini tugitiganirira uguo ni gwagikiire ngioya na mbeo ngihura mwiritu ucio akioya ngikimwira nie ni nie u na ndutite namba yake kuna hetwo nu na ngikimwira gitumi kia hure mwiritu ucio ni anumire irumi njuru na akinjira we niwe uyu uri ekite muthuri wakwa na mucii ucio na kungihotete kana ndiganirwo na ndiganirwo ni mucii ucio kaimana akirenga thimu ngimuhurira ringi akinjira uguo ndakwira niguo nini nie njui uria njikite na uriganirwo ni mucii uyu fiu na gugwikara uguo kuri akirenga thimu nie ngikiiganira uguo ta thutha wa ta ndagika thate ri mwe mwenyewe akihurira thimu ringi akinjira no ngienda gwikira uhoro ucio wiira ri ni ngwenda tucamanie turi atatu riu nie nake na muthuri uyu muthuri waku ngikimwira inyui to ni inyui mwina uhoro ri mubange muthenya munji munjire to ni nginya ndi wira akinjira hatiri na thina hĩndĩ ĩyo kwarĩ gĩthaa-inĩ gĩa ta thaa ithano-inĩ gwĩkinya ta thaa inyanya rĩ niĩ ngĩkora ngĩoya thimũ yakwa kũmĩrora ngĩkora ĩna missed call ithano igĩrĩ cia mũirĩtu ũcio na ithatũ cia mũthuri ũyũ wakwa ngĩamba ngĩmaka ngĩrigwo nĩkĩ kĩũru ngĩamba ngĩhũrĩra mũthuri wakwa mũthuri wakwa rĩrĩa oire rĩ oire akĩnuma akĩnjĩra maũndũ marĩa wĩkĩte gũkũ rĩ wĩkĩte maũndũ moru mũno
akirega thimu ngihurira muiretu ucio thimu ya muiretu ucio I yoyo ni father in law woire father in law ya ri aigwa ni ni akirega muthuri wakwa nake akihurira thimu akijira ni hitirie ni kuhura thimu na mbere araheire tondu ndahura muiretu ucio ni anyuire dawa na ndagikio turari ati me thibitari ni ndaiguo no thimu ndare ngire ngihoya rutha wirainie ngimoria me thibitari ku o hau haito musi hau hau fara imire ni hareka dispensary ona ti thibitari ga pharmacy ga kwendia dawa hau ni homari ni ngio ya ngari ngithie nginya ho ndathi itana ngira ho ri muthuri wakwa kihurira thimu akienda ati ni arenda tucamanie hatari na aya twinie nake ngimwira asa ni ngwenda tucamanie turio the ni getha tumenye ni ki kirari akingi ni ni ndaingirire ku thibitari ngikora muiretu isa karite hau na father in law na runa muthuri wakwa father in law riri anyonire ri akiruta thimu muhuko ati riu yuyu ni okareke ndimwitire thirikari uyu niwe utumire uyu uri ungi anyue ndawa muthuri ucio wari hau wendagia ndawa to ni anjui ni hongiragira mwana wakwa ndawa ndakuria ni ari thina wa githuri ri niwe wamwirire asa muiretu uyu ona hatiri ndawa anyuite kaba kwaria ma ndigwite kira uri ungi mumugirire thigari ndi haha ngionaga muiretu uyu ona hatiri ndawa anyue anyuite ni kumumakia aramumakia na ni maithimiri ekitwo ri hatiri ndawa anyuite ni ngigikara thi hau ni ngimoria ni ona ndinoka ni undu wa maundu mangi ndoka tumenye uri akurathi na mbere to muthuri wakwa aranjira ni arenda gucokia ni na ciana na riu ningi uyu ni anyuire ndawa kariki kurathi na mbere ugituika father in law ingatwo nja akikiingatwo akirweterere hau nja tugitigwo turi atatu muthuri wakwa akiuga riu ri nie ndige kumathumbura tondu ni ahikanirie na riu ucio njitikire niwe mutumia wake ningiigua ndamaka tondu taiyo ri niguo twacamanitie na akanjira ona ni aramuingata onena ni muritu na ni aramuingata ni kuregera araregera ku ikimwira ngikora uguo niguo wona wega ri atikiri na thina nini njitikirite uhoro ucio na nie ndiri na uru na mundu tugigitiganirira uguo nie ngiuma nginyuka ndina maithori maingi muno ngirara muthenya ucio mucii ngiroka kuroka wira na muturire ukienderea uguo thutha wa ta wiki igiri ri mami witu akihurira thimu ndi wirainĩ kwĩ Friday hwainĩ akĩnjĩra gũkũ kwĩna marũa ndareherwo ĩ maumĩte harĩa hacibũ ĩ nĩ ũrendekana hacibũ rũciinĩ mandĩ ningĩ ngĩikara thĩ ngĩmaka to niĩ wambere twatiganĩra niĩ ona ngai nĩ mũira tiga hĩndĩ ĩyo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ arenda twaranĩrie niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndamenyire nĩ ahikanirie niĩ ndiĩ ndoya thimũ yakwa kũmũhũrĩra kana kũmũũria ciana irarĩa kĩ kana marathi cukuru atĩa ngĩkĩrigwo nĩ kĩnjĩkĩte na niĩ ndirumaga mũndũ ndihũragĩra mũndũ thimũ ĩkĩra mami witũ nĩ sawa nĩ ngathiĩ gwa cibũ njigue nĩ kĩ tũgĩikara mandĩ ĩgĩkinya nĩ ngĩoya magũrũ makwa ngĩthiĩ ha cibũ mami witũ akĩndwara nao magĩũka mewe na mũtumia ũcio ahikirie na baba wao na mamu wao na mũrũ wa nyina na baba wao rĩu mama wao nake madam chief agĩkinya madam chief akinya ona madam chief atakinyite mũiretu ũyũ rĩ no aranjikĩria ciugo madam chief akinya rĩ akĩũria nũ ũrehete cira ũyũ baba wao akĩrũgama akiuga nĩwe agĩkĩũria ũrehete cira wa gũkwo atĩa ũrenda atĩa nĩho mũthuri wakwa arũgamire akiuga ti baba ũrehete cira nĩwe ũrehete cira nĩwe ũtũmĩte marũa mau madam chief agĩkĩmũria thĩna nĩ kĩ mũthuri wakwa agĩkira mũirĩtu ũyũ wahikirio nĩwe waugire atĩ nĩ ndirikanaga aririe na gĩthweri atĩ akiuga mimi sitambui hao watoto na siwajui madam chief akĩmũria we araria taũ agĩkiuga we nĩwe wahikirio nĩ mũthuri wakwa nake mũthuri wakwa agĩkĩheana rũgano akiuga nĩ twatiganire na akĩhiki ũcio madam chief nĩ akĩmerire ona tũtiganĩte ũguo we mathirikari ũyũ ena ciana igĩrĩ na akĩrĩ na atumia erĩ
ningira madam chief hasia na dikurega ni ciake no ni hakwa ndiri mutumia wake tondu ni akihikanitie no ni we maraikara nake na ni ndiri na thina no guo na ngikorwo hatire mundu numite na hatire mundu huriire thimu ri ni ndikuona cira wi haha madam chief akiuga ni guo angikorwo hatire mundu huriirwo thimu na hatire mundu rumitwo hatire na cira wi hau na madam chief akirakara akiinuka actually akirakara muno ni undu wa tondu nawe hau ngirora hatire na cira ni wastage of time leo madam chief athiri mwiritu ucio atigirwo akiinuma akinjira na ciana ciakwa nda ciui na akinjira ati ona ciana ciakwa ngicionera kamweke no aciike uru kiundu kiu gikiamba gikimakia muno tugigitigana uguo niä tukiinuka na mami witå nao ndiamenyire kå rä a mathire rä u ucio nä guo ukoretwo wä må tå rä re wakwa thutha icio guo må ranyona haha ndirä na wä ra ndä na twana twä rä nyomba mami witå nä cingå aikaraga mburoti thaa ici njethete wä ra ngaga twana tå tå nä tå renda kå nyua nä tå renda kå rä a må tå rä re ngaigua å ndä tå hä ire må no na ndendaga kå menya atä a kana atä a kana atä a kindu kingi kithumburaga muno hakiri ona tinie muno ta ciana rimwe rucini ngisikiria fara mathie thukuru ri ni tucamanagia nake nake agithie ringi rubira rucini mena muiritu ucio ciana ciakwa ikarira ikanjuria kwa nini dadi hatuongereci nani huyo wako na yeye riu kona mwana ucio ni a disturb muno hakiri riu ndu ucio ni uthumburaga muno na ndaigua ngoro yakwa ihinyirikiire muno riu ri hanare odura guri gukuri suringiri ithatu cigie muthuri guo ru muthuri guo ndaru a provider gera sana siaku sana siaku na ira futara guthoma no wede muthuri guo tethi sana siaku asa ni di kwedo horo wake tondu muiri tu cio ni anjirire maundu ma guyo hirie ngoro yakwa ndingienda handu marahutania na ciana ciakwa ni no no mundu guri atiriri athuri nä materethaga na må ndå acoka gokeria kä ongo noguo ciana iria no ciake kana nä atä a kana tä atä a ona akorwo wendå kå mwenda atuä ke må thuri guo rä aratigara rä ithe wa ciana iria nä guo na tå ratigara rä ithe wa ciana iria rä må thuri nä ngwenda gå kwarĩria nä njå na å korwo nä å kuona video ä no handå ä kä hä tå ka ngwä re nä wega å ngä tuä ka kå rå gama ithenya rä a gå teithia ciana iria na kå rå gama nacio na gå cirä hä ra school fees na kå menya kä rä a irarä a na ituä ke cia kå rå gama cikä menyaga we nä we baba wao hana niä ndiå ngä enda tå gå teithie atä a kana mwä roreri witå agå teithie atä a kauga ndå rä wä ra niä ndirä wä ra nä wä ra å rä kå ngä ruta niä ndirä wä ra ingä cagura mbora ciana irie na inyuä na mathiä cukuru na å ndå å ngä ngä enda niä ona må ndå wä hau å ngä ndeithia niä njehere ä ria ä yo to rä ngä nä ngå korwo thiä te gä barå kä a nguo ciana ciakwa ciumagä ra thaa kenda makaumä ra cukuru mewika rä ngä mamitå nake nä athire gå caria kå ngä rä u ciana ciakwa ikiuma thukuru rä na må ndå å rä a nä anjärire angä ona kamweke one ciana ciakwa no aciä ke å ru rä ndigu anjiganä ire ndä ä ria ä yo niä ona hanini no nyende kå hera hau biå mwä roreri niä ndi tå gä teithia hana atä a na nä ngwä ra hana tå he namba yake ya thimå ngä korwo wä na wä ra hau å ngä enda gå hana naguo kana hihi no wende kå må rä hä ra kana kå må teithia å ndå ona å rä kå å rä a othe å ngä hota kå må teithia rä u nä rå gano rwa hana nä atuä ka wa kwä itå rå ra na ndimwä re nä ngå må he kanya eitå rå re atherie ngoro yake na akä hone moritå makä ambe magä ikare thä no rä u ndå å rä a å kä rä hone atä rä rä ciana ici nä irabatara gå thoma no ndå ngä kaå ndå ndaran nä wega njarärie aciari arä a marerorera video ä no tabathari waigua mwä rå guo kana mwarä guo nä ahika reke ithu tige kå ingä rä ra ihiko ciao reke ithu tå korwo kå momä rä ria na kå mateithia kå rå gamia mä ciä yao nä å ru må no na nä å ndå wa gä conoko å tuä ka må ciari no å korwo agä tä ke ithenya rä a kå momora må ciä wa må rwe kana wa mwarä ti ndå mwega ona hanini aciari nä o magå nä gå korwo kana ciana ciaku nä ihä tanä tie må thuri na må timia mahä tania we wä ta må ciari ndå ga take side tiga kå nyita å mwe mbaru å tigana å cio å ngä marä rie wä ta må ciari rä rä a ndahikania gwaku kana rä rä a hana ahika gwaku watuä ka ithe
na kema mwa watu ikani ndudu shwa tu ikato tu kwa mtu kani nywe asiali mtu kani nywe asiali aito kana hika leti kwa nyuka dika kana ne kuwa hikete mtu ka asiali to to hei tasia na sia ni ne tu kia korogama na tu kia ako kokagia na rulele ni to giuga tereri isini sia na sito to sia leti to kama mshara nywe ali mori tamami na fafa wito ndudu shwa mero leni akiko wino dogi teidia hana na guo kana ni idha waweira kana ni kidu ya kuria kana ni ke kana ni school fees tafadhali yakihana tuke utuhe na baya yake ya thimu na tuke kumi ya tere tugimu nyitatia na uhoko kwa wina word of encouragement hurira hana thimu mwaririe umuhe umu encourage ta mutumia lakini tumunyitega baru tumu encourage na tuwira woneka tumwitire atuke wakwirira tona twake tona kibatiriri ari andathireti ari ndo ni ta sana ciake cingiko na ni ruo rwa mucialio wothe akienda kuona sena ciake cirogamitie however machana ngenda gukorwa gitithio ni muthuriwe no are mundu gukorwa atiriri ni agithiritanitwo ni mutumi urahikirio ni muthuriwe na kero sena ciake no ciekwo kiundu ni ndu cio no are mundu gukorwa kirogama hana niguo ndohe mwiroreri witu namba yaku ya thimu mundu ngenda gukwarie kana ngenda gutumira kanyamu kana ngenda kurogama na ndu wa school fees sawa namba yakwa ni 0743 342 858 sokera rege 0743 342 858 okay thank you mwiroreri wa Mwiroreri TV no kwa iyo ni namba ya hana muhorire thimu irutaga nditwandikwe mpesa hana mwangi hana mwangi muhorire thimu mutumire okiro ngi mutumira rugama nake mwaririe mwandikire whatsapp message nake atuke wa kwirugama hana noka ile tukanini noga ugiona hita hi hana mukuru nika ile tukanini muno noga mathina magiko magituma kure no kimiaka nero nika nimiri tumunini na hana nimiri tu uronekano ugikona kio gya kwirutira wira na kwirugamia tureko kuma matigani na muthuri we ciana no iragithoma ri ona kinganganaga ri na no akio mu one single mother ona kyara ikaro nyumba ya rento ndu cio hana no ende kwirugamia ndu cio ngai angihuteithia tuko kunyitira ngai itemi mwe no yo atuko kurugama na hana na ngai wa mwoyo ni egukurathi mane ndu cio nginya muthenyo ngi guko kwa Mwiroreri TV na kwa Zedman Ngaiwa mwoya roho murathima ngikwiria atiriri shalom shalom shalom.